Minister wa MAAI Engineer ERICK MURIITHI ũmũthĩ nĩ ekinyirie kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩguo gũthũrima ũrĩa tabarĩra ya gũte MAAI ma GIKO ĩratwarithio na mbere ya KERUGOYA KUTUS mwena wa Ahiti Domba. Akiaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũthũrima tabarĩra ĩno, Mũrĩithi nĩaugĩte ĩrĩ gĩcunjĩ-inĩ kĩa 90% kũrĩkĩrĩra na gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ nĩgĩtanyĩtwo kũgunĩka na tabarĩra ĩno. There is an addendum that is coming up of around 200 million to support first of all in the last mile connectivity, because trunk sewers without tertiary and secondary and tertiary mains are not very efficient. MAKIRIA ma Aikari 40,000 kuma miena ya KERUGOYA na KUTUS nĩo mekũgunĩka na tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩkũmaũra mũrigo mũnene ũrĩa mararĩ naguo wa gũte MAAI ma GIKO. Ihinda-inĩ rĩu Mũrĩithi nĩaugĩte thirikari nĩĩtanyĩte kuongerera ĩka ingĩ 5 cia mũgũnda iria ikũhũthĩka gũtambũrũkia tabarĩra ĩno makĩria kwa ihinda rĩa mĩaka 10 yũkĩte. The project is meant to dignify and improve sanitation connection within the county, and as we speak the project is being tested with around 12 connections from key government installations and facilities connected here, major schools. Oho Mũrĩithi nĩarutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ arĩa othe mekũnyitĩkana magĩkuruhania na ciĩko cia ũici wa matangi ma MAAI kuoerwo ikinya ihiũ rĩa kĩwatho. A process, and now we have commissioned the area security team to help with maintenance and also being vigilant on matters security, so that we sustain this a 0.5 billion project. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.